Materetha ma Gachagua mambĩrĩirie kĩroko kĩa mũthenya wa kana thutha wa jaji aigoti rĩa gũcokia cira riko arĩa nĩ George Odunga, Agre Mushelule na Patrick Kiage kwaga kũrũgamia majaji matatũ ma igoti nene gũthiĩ na mbere na cira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president mũhagũre Rigathi Gachagua. Rĩendekithia rĩa mawakiri ma Gachagua riuma igoti rĩa gũcokia cira riko riuge atatũ acio agĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria cira-inĩ ũcio itua rĩrĩa igoti rĩrĩ rĩtanaheana na rĩatindĩka cira ũyũ o nginyagia tarĩki 6 mweri ũkĩte, mũthenya ũrĩa mĩena yerĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩka cira wao. Kwa ihinda rĩrĩ kĩũria kĩnene nĩ kana hihi cira ũyũ wathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte, igoti rĩa gũcokia cira riko rĩngĩona atĩ majaji marĩa makoretwo magĩcirithia Gachagua matiamũrirwo kũringana na watho nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu. Matua marĩa jaji aya atatũ matuĩte nginyagia rĩu nĩ kũrĩra makorĩra kana no matua mena hinya kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.